ithuthuria gucokereria kwa wici wa cuma bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa arĩmi kũgomana kamũirũ kĩharũ kwamũkĩra mathomo ma ũrĩa mangĩongerera magetha. Nake Rogers Kien nĩwe mũhotani wa ciringi nuthu milioni gĩũthi-inĩ gĩa Kaende kiumia gĩkĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya iNooro TV ciarĩtwo wega thaa mũgwanja mathaa ma mĩaraho njĩtagwo Ken Wakora. Minister wa Ugitiri Professor Kithure Kindiki nĩarĩkĩtie gũkinya itũũra-inĩ rĩa Isebania kaunti-inĩ ya Migori gũtongoria mĩhang'o ya gũcokereria ugitiri. Kindiki nĩerĩgĩrĩirwo kũgĩa na mũcemanio na atongoria honge itiganĩte cia ugitiri na atongoria a wathani wa matũũra. Ugitiri gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkoretwo ũthingithĩte kuma kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ ũrĩa waiyũrĩtwo nĩ matũkũ ya watharĩkĩire ceceni ya borithi ũkĩmenereria kũragwo kwa ũmwe wao nĩ batoni ya ekinaĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wacũngĩrĩirie nditimũrano na mũingĩ na borithi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atano. Na hii sababu ni kuhakikisha wanasoma katika hali ambaye Edia Shumagoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmeheranĩtie na ũici wa transformer cia kambuni ya thitima na makoria thirikari ithuthuria rĩa makoretwo magĩcia. Morotete aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩyo makiuga acio nĩo mena ũgĩ wa kũmenya ũrĩa macini icio aciohoranagio na no ũmwe kũrĩa kũrĩ na thoko ya transformer, makiuga watho wa thogori na wendia wa transformer no makorwo makĩũmenya. Na watu wa energy, na hawa watu kulingana na ukweli ni kwamba hawa wamewachilia vitu zao ofyo bila kuangalia vizuri. Ukiangalia transformer ni kitu ya 1.5 million na inawekwa msituni. Hiyo kitu hata kama ni mwizi atafungua tu na walete lawama ni watu wa scrap metal. Lakini ile kitu nimekuja kuona, kuna wale watu wanapewa contract na watu wa Kenya Power. Hawa watu wanatakiwa serikali wafuate vizuri na serikali iweke mpango mzuri kwa hiyo vitu za Kenya Power. Kama ni hiyo chuma, kama ni hiyo transformer, iwekwe security, iwekwe live wire, irudi mahali iko, iwekwe track, kwamba ikifunguliwa serikali hawa watu wa power watakuwa wakijua hiyo kitu ilifunguliwa na nani. Ile leseni ambazo tunalipishwa ziko kwa bei ya juu sana, maana ziko na categories tofauti. Kuna idara tofauti za serikali ambao zinaangalia ule collector, na ndio maana tunataka kuongea na serikali, hata swala rais wetu na minister wetu wa trade na industrialization Bwana Moses Kuria waangalie kuhusu hizi leseni, maana collectors ambayo anafaa alipe leseni pesa yake inaenda zaidi ya 200,000. Nĩguo kũgacĩrithia magetha ma irio itiganĩte, arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmagunĩkĩte na mathomo ma ũrĩmi wa kĩrĩu marĩa maheanagwo nĩ abithaa a gĩkundi kĩa Sawabo na ũnyitanĩri na University ũmwe wa Amerika. Mathomo maya matabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ wodi-inĩ ya Mbiri, kĩharo ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũgũnda-inĩ kwa mũrĩmi Tiswale Abdara, arĩmi mekinyĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra mathomo ma kũmahũra njeki mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Mathomo maya makinyanĩirio nĩ University ĩmwe ya bũrũri wa Amerika ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Swambo. So here in Kenya, where we work with Katuru Concepts, we work with government agencies and television stations that use our materials in their educational programs. However, content is available for numerous other countries. We have known use of content in about 130 other countries. Hili shirika liko kwa university ya American, inaitwa Purdue University. Na tunashirikiana nao kwa njia ya kwamba wanatengeneza video ambazo zinaeleza mbinu za ukulima
arimi mathomithĩtio njĩra cia kũhanda, kũgitĩra na gũtumberia mĩmera ĩtiganĩte nĩguo mongerere magetha. Hena distance ya mbembe. Ako nĩ ũrenda kũhũthĩra mbembe na mboco rĩ, intercropping rĩ, handa raini ĩmwe tu ya mboco gatagatĩ nĩgetha ndĩgakuhĩrĩrie mbembe. Ici tuone hena distance ya mbembe na hena distance ya mboco na mbembe. No mahetwo gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩhonokia mbeca ũrĩmi-inĩ na njĩra ta ya kũhũthĩra mũhu wa riko kũhũrana na igunyũ ta tũtambi. Nĩ twa understand maũndũ tũtaroĩ, nĩ tondũ nĩ twathomithio ũhoro wa mbembe, ũhoro wa igunyũ iria irĩaga mbembe, na twerwo atĩ mũhu nĩ mwega ũngĩkĩra mbembe ĩyo ĩ nini, na tuonererio njĩra ya ũrĩa ũngĩmenya kĩgunyũ kĩu gĩkĩingĩra. Ona marigũ nĩ twerwo ũhoro wamo, nĩ twerwo weevils iria irĩaga, na twakĩonio gũtema mũramba na kũiga hau thĩ tũcere, na tuona igĩcorrect weevils icio tũtambi. Arĩmi maraheo mathomo maya rĩrĩ thirikari yũrĩtio gũtigĩrĩra matũũra maingĩ nĩ matambĩrio mĩtambo ya internet nĩguo kũhũra arĩmi na onjoria njeki. Wanavuna maharagwe, wanachagua yale mazuri, wanakausha na wanaweka kwa kibuyu, alafu wataitumia kufanya nini? Kupanda shamba. Na hapo hawatumii pesa mingi kununua mbegu ya maharagwe, kununua mbegu ya njugu, kununua mbegu ya grains zile walitengeneza wakeka na teknoloji yetu ya jerrycan bean storage. So imekuwa ikisaidia wakulima kurudisha chini pesa ambazo wanatumia kuinvest katika upanzi na kazi za ukulima. So we're very blunt. We've had an excellent working relationship with the government of Kenya in terms of getting this content available to people, and we've worked very effectively with government agencies, non-government agencies, and numerous other institutions in terms of deployment. So we see this as a really wonderful opportunity. It's collaboration between all entities. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kamũirũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo rũĩkaine ta WHO rugĩte makĩria ma ĩka mirioni 7.9 nĩ cihũthagĩrwo mabũrũri-inĩ 120 na ũhandi-inĩ wa mbakĩ gũkĩrĩkana gĩtarũ kĩa Africa. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa 7 harĩ mabũrũri marĩa matongoretie ũrĩmi-inĩ ũyũ, na bũrũri wa Kenya ũkĩnyitana na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthenya wa kũhũrana ũhũthĩri wa mbakĩ. WHO ĩrauga ũhũthĩri wa mbakĩ nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ makĩria ya mirioni 8 o mwaka. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Andũ matanyiheire mirioni 349 nĩo marerĩkana magũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu thĩinĩ wa thĩ, na nĩkĩo rĩu itemi-inĩ rĩa kuongerera mũigana wa irio iria irahandwo. Rũhonge rwa WHO rũhũthĩrĩte mũthenya wa kũhũrana ũhũthĩri wa mbakĩ kũria andũ mahĩmbĩrie ũrĩmi wa irio itiganĩte handũ ha ũhandi wa mbakĩ. Kũringana na WHO, makĩria ma ĩka mirioni 7.9 nĩ cihũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ kũhanda mbakĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona ũhũthĩri wa mbakĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma mirioni 8 o mwaka. Kũrĩ na mũndũ ũmwe tũrutithanagia wĩra nake aingĩrire ũhoro ũcio akĩgĩa na kansa njũru mũno, mũmero ũkĩũra, akĩrutwo voice box na maũndũ ta mangĩ ta macio. Angĩ nĩ tũgĩcemanĩtie nao mahũri mao nĩ mathũkire, angĩ tũgacemania nao. Rĩu koguo nĩ tũkoragwo tũgĩteithĩrĩria andũ aitũ matige gũkorwo na ũhoro wa ũhũthĩri wa mbakĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrauga kaba tũgĩkũria irio handũ ha gũkũria mbakĩ. Mabũrũri 124 nĩmo mahĩmbĩrĩtie ũrĩmi wa mbakĩ na njĩra nene gũkĩrĩkana gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Mabũrũri 30 nĩmo mahĩmbĩrĩtie ũrĩmi ũyũ, kũrĩa bũrũri wa Kenya ũrerĩkana gũkorwo namba 7 harĩ mabũrũri marĩa matongoretie ũrĩmi-inĩ wa mbakĩ. Andũ nĩ matige kũhũthĩra mbakĩ tondũ nĩ kũhenio, tondũ mbakĩ ti irio na ti ndawa. Ndiũ andũ makĩhũthagĩra nĩkĩ? No mahũthagĩra nĩ ũndũ kuma mũndũ aingĩraga tarĩ irima rĩrĩa rĩtarĩ na ũndũ wa kuma nginyo cia kuma. Gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩa kũhũrana ũhũthĩri wa mbakĩ rĩratabanĩrio kaunti-inĩ ya Bungoma tondũ nĩyo ĩrerĩkana ĩkoragwo ĩtongoretie ũrĩmi-inĩ wa mbakĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũteanĩria ũrĩmi wa mbakĩ na ũhĩmbĩrie ũrĩmi wa irio iria ingĩteithĩrĩria kũhũrana na ng'aragu. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Areithia a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ manyitĩte mbaru watho mwerũ ũrĩa werĩkithĩtio wĩgiĩ iria wa mwaka wa 2023. Gĩikaro-inĩ gĩa kũũngania mawoni ma mũingĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ bodi ya ũrũgamĩrĩri wa iria maugĩte gĩtũmi gĩa kũiyũkia watho ũyũ nĩ gũkorwo nĩ ũkweheria broker a biacara-inĩ ya iria na kũhe mũrĩmi mweke wa kuona mbeca njega. Bodi ya ũrũgamĩrĩri wa iria ĩkoretwo ĩkĩoya mawoni igũrũ rĩa mendekithia ma watho wa iria wa mwaka wa 2023 mĩhang'o ĩrĩa makinyĩtie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa arĩithi monekete kwamũkĩria mendekithia marĩa me watho-inĩ ũyũ. Cooperative akifanya agreement na watu wenye wanauzia maziwa inasaidia sana wamama, maana pesa yao asiezi enda ama asiezi potea. Umwe wa mendekithia watho-inĩ ũyũ nĩ kweheria wendia wa iria rĩtarĩ ithondeke, na ũguo nĩ kuga mũtugo wa andũ kwendagĩria iria mĩciĩ-inĩ nĩ ũkũninwo. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra iria rĩrĩa andũ maranyua nĩ itheru. Tufanyie kitu inaitwa value addition ili tukapate maana hapa tumeambiwa hatuwezi uza maziwa ambaye ni raw, na cooperatives mingi unakuta hawana zile kuchemsha ile pasteurizer ya kuchemsha ile maziwa ili wapate kuuza ikiwa mzuri. Kitengenezwa cooperative ambazo itakuwa cooperative kubwa, then wanaweza kuwa na nafasi ya kubargain. Wanapata kitu inaitwa bargaining power ya kuweza kuuza maziwa na kupata faida. When we register, we can now trace if there's a problem in that milk we are talking about. We can now trace where the milk came from. Ona gũtuĩka bodi ya iria nĩyo ĩhetwo hinya watho-inĩ ũyũ, thirikari cia kaunti nĩcio itigĩirwo itemi rĩa kũgathĩka mĩtaratara ya kwagĩria ũrĩmi wa iria, ũndũ ũrĩa arĩithia gũkũ Kajiado marauga nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera mũigana wa iria na ũguo magĩe mbeca makĩria. Kama wakati huu nilikuwa nauza maziwa from Bomet, maziwa from Maembu wakati wa kiangazi, but wakati ambapo serikali imeweza kuleta bill ambayo inaambia kwamba governors na wale watu wa county waweze kufacilitate kwa wale farmers ndipo waweze kuproduce maziwa, ni ya kwamba hii shida ya kutoa maziwa mbali itakuwa imeisha. Gĩikaro gĩkĩ gĩa kuoya mawoni Kajiado nĩkĩo kĩrarĩ gĩa gũtiriha thutha wa mĩhang'o ĩno gũkinyanĩra kaunti-inĩ ingĩ 20 na kuma haha watho ũyũ werekeirio bunge-inĩ. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũrigo wa mũrimũ wa HIV AIDS ũrathiĩ na mbere wongererekete bũrũri-inĩ makĩria ũkĩgũmĩra ciana cia gatagatĩ ka mĩaka 10 na 19 kũrĩa o kiumia ciana 99 iragwatio mũrimũ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo honge cia thirikari nĩ ciũrĩtie aciari gũthomithia ciana ũgwati wa mũrimũ wa HIV AIDS, kũrĩa ningĩ aciari, arutani, maabitha a rũhonge rwa wathani hamwe na anyiti itemi ũreri-inĩ wa ciana morĩtio magitĩre ciana kumana na kuoha nda na gũtũngio mbara cia kĩmũciĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia andũ arĩa merutagĩra kũheana motungata ma ũrigiti matũũra-inĩ ma kaunti ya Machakos, arĩa marathomithio ũrĩa mangĩgitĩra ciana kumana na mogwati matatũ: ũgwati wa mũrimũ wa HIV AIDS, ũgwati wa kuoha nda marĩ anini na ũgwati wa mbara cia kĩmũciĩ. Ule jukumu letu. Mathomo-inĩ maya ataaramu a maũndũ ma mũrimũ wa HIV AIDS maugĩte o kiumia ciana 99 itakĩrĩtie mĩaka 19 cikoretwo cikĩgwatio mũrimũ wa HIV AIDS bũrũri-inĩ. Karibu watoto 100, that is 99, wanapata new HIV infections every week. Every week Kenya mzima watoto wanapata virusi vya ukimwi. Honge cia gũtetera ihoto cia ciana cirauga o kiumia nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ciana kuoha nda. Wengine kama miaka 12 wanapata mimba, na wakipata mimba wanatoka shule, wawezi endelea, wanathulumiwa, wanafukuzwa nyumbani, maisha yao inaribikia hapo. Ciana 5,000 nicio ciandĩkithirio gũkorwo na mũrimũ wa HIV AIDS mwaka-inĩ wa 2021. Mwaka wa 2021 Kenya mzima tulikuwa na about 34,000 new HIV infections. Kwa watoto wadogo over 5,000 walipata HIV. Wengine walizaliwa nayo, na wengi wa hawa watoto 5,000 walizaliwa na watoto wadogo, hao wako na miaka 10 mpaka 19, kwa sababu wakipata mimba hawaendi hospitali,
wanaogopa, wajui waseme nini. Ugwati uyu umanite na ciana ici kwaga umenyo wigi ugwati wa HIV/AIDS na hathara ya kuohanda mwana ari mwana, maundu maria mahithagirirwo ni aciari kinyagia matura-ini, tondu kaingi andu aria matumaga ciana ciohe nda ni andu a micii yao, na hari uhuthu no matambagiria ciana murimu wa HIV/AIDS. Kwa watoto na pia hao wanarika wale wako between 15 to 24 hawana correct information ya HIV. Ni kama around 50% pekee wako na correct information. Kama una correct information utasaidika. Nikikuwa pale kotini kuna kesi mingi sana ya watoto ambao wamedhulumiwa, na hizo ni kidogo sana ambazo zinafika hapo. Vile mmeelezwa kwamba mnajaribu wakati mingi kusuluhisha hizo kesi kule nje, na ile inafika kotini ni ile imesukumwa sana na sio na mzazi. Ni wakati mingi unapata ofisa wa watoto, mwalimu ndio analeta hiyo koti ifike police station ndio ifike kotini. Wakati ana mtoto analetwa kotini unapata kwamba ushahidi umepotea, kwa hivyo kesi nayo pia itapotea. Kwa hivyo ni jukumu letu kupigana na hizi vita za triple threat kwa watoto, kwa sababu unapofunikia hiyo kesi ya mtoto inamaanisha kwamba umemdhulumu. Chiefs na police hakuna kumalizia kesi yoyote ya aina hii nyumbani, lakini shida kubwa si ya machifu, ni nyinyi wananchi. Mnamwambia unajua huyu sisi ni watu wa nyumbani, si hata wa nyumbani. Sasa baba akistakiwa ndiye alikuwa analeta mkate kwa nyumba, itakuwaje? Nyinyi ndio mnasukuma ati machifu na polisi wamalize kesi, lakini ni commitment na ni njia ya serikali ya kusema kwamba kesi zote ziende mbele na hao watu wenye hiyo tabia waaibishwe. Nikio ona maabitha ruhonge rwa wathani wa matura marathomithio uria mangigitira ciana ici kuma kuri kinyagia ciari na andu a nyumba aria marauna kihoto kia mwana na njira ya kumunyita kia hinya, kumutambiria mirimu ta HIV na kumagagia micii-ini riria marenda gwetha kihoto. Riu ona andu aria merutagira kuheana motungata ma urigiti matura-ini magithomithio uria mekugitira ciana. Tukasema tutasensitize machief na tusensitize wazee wa mtaa na pia tusensitize CHV officers, ndio wakirudi kule mashinani habari isiishie hapa. National government itatoa 2,500 per month na county government itatoa 2,500 per month, na kila mwezi county health promoters watalipa 5,000 shillings. Kwa ihinda ria miaka 10 ngero cia ciana gutungio bara micii-ini ciongererekete na ciiko 8,991 kuma ciiko 2,466 kinyagia ciiko 21,457 handu-ini ha iNooro TV. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Makofi ya mwisho. Asante Bishop. Na gitio njitikiria twambe tuhomuke hanini tugicokereria turore mange maingi. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake.
tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Riu turakurehera Excellence Park goko nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway, na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanika. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na 500,000. No urute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Orege tugacokereria mitambo-ini na tugithii na mbere thirikari ya Kiambu ni tanyi orege tugacokereria mitambo-ini na tugithii na mbere thirikari ya Kiambu ni tanyite kuthira ciringi milioni 30 kugura bataraitha iria igucoka kuheo arimi niguo guteithia kuongerera magetha migunda-ini yao. Horo uyu ni thutha wa ataaramu a urimi kuga arimi aingi matirahuthira bataraitha hindi ya kuhanda kumana na thogora wayo wa iguru na kwaga gukinyirwo ni iria thirikari yendagia na thogora wa thi. Thutha wa mbura gukorwo ikiura kwa ihinda rĩa mĩeri 3 riu, mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩ na ũruru wa irio na mĩmera mĩingĩ nĩ hĩndĩ ĩraruta kĩro, mbembe gũthuka na mĩciri ya mboco ĩkĩyarĩra, kuonania atĩ arĩmi marĩ na matanya ma gũkorwo na bũthi wa irio. Andũ aingĩ nĩ mahotete kũrĩma na Ngai nake nĩ akoretwo agĩcikũria kũringana na ũrĩa andũ makĩhana, na no njui no megũkĩgetha ona ũngĩrwo mationire bataraitha ĩyo. No ataaramu a ũrĩmi maratarĩria atĩ kwahoteka magetha mage gũkinyanĩra, amu arĩmi aingĩ matiahandire na bataraitha nĩ ũndũ wa thogora wayo, na ĩrĩa yarutĩtwo nĩ thirikari na thogora mũnyihie ndĩamakinyĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwahota gũkonda kweli atĩ mĩgũnda ĩna mbembe, no maciaro marĩa mariuma thĩinĩ wa mĩgũnda ĩno megũkorwo marĩ thĩ mũno. Amwe mahũthĩrire thumu wa mahiũ kũhanda, na ũguo mĩgũnda yao ĩrĩ na ũnoru mũiganu, na wangĩ makĩhanda tu nĩguo mbura ndĩkorĩre thĩ, na ũguo ũkĩona mĩgũnda yao ĩrĩ na ũtiganu na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ndahandire gũtige kũũra-ĩ, gũikare ũguo-ĩ gũtige kũũra-ĩ, tondũ ndirĩ na hinya wa bataraitha. Na mbura ĩgĩũka nginya bataraitha tũtarĩ tuona. Rĩu tũkĩona tũhande ũguo, no ũrĩa warĩ na hinya nĩ anyagirie kanini mũgũnda.
Nĩ ũndũ wa ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩbangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 30 kũgũrĩra arĩmi bataraitha nĩguo mahote gũkagĩa na magetha mega. Tumetumia over almost 30 million kutununua fertilizer ya top dressing yenye in the next 2 weeks tutakuwa tumepea wakulima wetu in Kiambu. Harĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, thirikari ya kaunti ĩkiuga atĩ ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa ndereti ya ũrĩa thirikari ĩngĩambĩrĩria gĩthĩi kĩa irio cia mahiũ nĩguo gũthondeka irio nginyanĩru ikĩro na itekũhũthĩra mbeca nyingĩ. Iko in the process ya kufinalize mpangilio ama mkataba ya kusikizana na university yetu hapa ya Jomo Kenyatta University, tuone vile tutaweza kusaidia wakulima wetu kuhakikisha wanapata chakula yenye iko na bei nafuu. Arĩithia a mahiũ ma iria na ngũkũ cia matumbĩ makoretwo makĩherithĩka ona kũnyihia rũru nĩguo mathabu mao ma ũrĩmi maiganane. Ũndũ ũcio mangĩkinyanĩria no tũhote ona ithuĩ gũkorwo tũkĩrĩma irio makĩria na kũgĩa na bũthi na nĩgetha ona irio cihote gũcoka thĩ na andũ mahote gũkorwo magĩkinyĩra thogora wa irio cia thĩ. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Munyataniambia hivyo. Gikundi kia aikari a wodi ya Sagara kaunti-inĩ ya Laikipia ikĩrũrũnganĩte nginyagia wabici ya commission taũni-inĩ ya Nanyuki magĩtetia kũrehwo wa cibu mwerũ rĩrĩa marĩ na anini a cibu atatũ arĩa maroiga mangĩrambatĩrio ikĩro. Athuri hamwe na atumia nĩ meyumĩrĩtie na mathĩgĩ makiuga anini acio a macibu matungatĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 makiuga ngathĩ ya mathomo ya ũmwe wao nĩ ikinyanĩirie gũkorwo haicĩtio madaraka na gũtuĩka cibu. Commissioner wa Laikipia ararĩ na ihinda iritũ akĩgeria kũhoreria aikari acio. Niko hapa over 40 years. Hiyo location ilikuwa inaitwa Daiga. Wakati ambayo imegaiwa, Andrew Osman alikuwa assistant chief. Wakati location imetolewa, ikaletwa mtu mwingine naitwa Irongo iwe chief. Baada kumaliza hiyo kipindi yake, Josi iletwe mtu mwingine anaitwa Kitonga iwe chief. Na bado yuko pale ako na miaka 22. Sasa kidogo yuko assistant chief mmeletwa hapa. Sisi tumjui, tunajua Chief Andrew. Na sasa miaka ile amekaa ameletwa chief ngapi? Na wote wakaritaya yeye bado wako chini tu na Chief Andrew ni hivyo. Sasa kwa hivyo sisi tutaki, tumekataa. Sisi tunataka kuuliza serikali ambayo iko saha hii kama sisi tuko na haki kwa Kenya hii. Tutaweza letewa mtu ambaye hatujui ikuje tusaidie sisi aje, na sisi tuko na watu yetu, kwani watu wetu hawajasoma? Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza serikali ajue kama sisi tuko na haki. Tunataka haki yetu leo, sio kila siku sisi tunanyanyaswa tukiwa wafugaji. Tutaenda wapi? Tuambiwe kama sisi hatuko kwa listi ya serikali, tuambiwe. Ama kama haki sisi watu wafugaji ambao watu wetu wamefanya kazi miaka 26 akiwa assistant chief tu. Mashifu wawili akuja hiyo naondoka, retire naondoka, nabaki tu hapo. Ni nini inakosekana kwa watu wetu? Hawezi pata kwa mamlaka kuinuliwa. Aondoke katika hiyo huduma hiyo ya kwamba assistant chief kwa miaka 26 na watu wamesoma. Ndio tunataka haki yetu. Kama hiyo maneno ilitendeka leo hii katika hiyo hodi, nataka hiyo isimamisho direct kuje tuulize hizi kwa nini. Na kwamba hiyo inaitwa interview. Tunaweza sema mambo ya Osman ama ya mtu mwingine ama Putunui. Sasa kwa hiyo interview Putunui ni wa Kibangula, si ndio? Kama yeye ndio ange maxi ingekuja ingie mingi angepita. Aikari a Lungalunga na Kilango atogoria thirikari ya kaunti ya Kwale matogoretwo nĩ munini wa gavana a Chimera Kombo unyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa Mutharaba Mutune nĩ magĩte na gĩikaro gĩa gũthing'ĩrĩria ruhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS ruhanyũkie gũthengia gĩtango kĩa njogu matũũra-inĩ ma Lungalunga na Kilango. Marauga njogu ici itigĩte aikari na hathara nene makĩria ciarika mĩgũnda-inĩ ya aikari kũrĩa maugĩte mwĩhoko wao nĩ magetha. Waithera wa Duati ni wewe na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a thirikari ya Kwale matongoretio ni munini wa gavana Chimera Kombo nyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa Mutharaba Mutune ni magĩte na gĩikaro kaunti-inĩ ĩno
kwarĩrĩria hathara iria iracũngĩrwo nĩ njogu iria ireyumĩria mahinda kwa mahinda na gũthũkangia mĩmera mĩgũnda-inĩ gũkũ igatiga arĩmi magĩtara hathara. Wakati huu tunaona kwamba kuna matumaini ya kwamba wakulima na wananchi wanaweza kupata chakula, lakini sasa kuna changamoto kwamba wanyama pori wamevamia mashamba ya wananchi kutoka sehemu ya Lungalunga kuenda sehemu ya Kinango kurudi sehemu ya Makina na Samburu. Mimi sijalala, nimepigiwa simu usiku kucha, ndovu wanaharibu mimea ya wenyewe. Nĩ gĩko kĩrararaka arĩmi kuona irio ici nĩcio mwĩgiritio wao thutha wa igũtha rĩa ng'aragu. Watu wanatarajia pengine hizi mvua italeta chakula cha kutosha, lakini iwapo tahadhari haitachukuliwa mapema ya kuweza kuwazuia wanyamapori kama ndovu katika sehemu za Lungalunga, then tutarudi pale ambapo tulikuwa tuko mara ya kwanza wakati wa kiangazi. Maugĩte tharĩkĩra ici nĩ iracokia na thutha makinya marĩa matacokĩtio kũng'ethanĩra na ng'aragu, na rĩu makoria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS kũhanyũka na kũmehereria gĩtango gĩkĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Naomba shirika la wanyamapori tafadhali waweze kuchukua hatua ya kuona kwamba wanazuia uharibifu wa mimea hiyo, ili wale ndovu wakaweze kuwaregesha zile sehemu ambazo wanastahili kukaa. Kwa hiyo tunahimiza tu na tunauliza kwa kunyenyekea kwamba wale wahusika basi waweze kuchukua hatua za mapema ili watu waweze kutoka katika hali ile ambayo walikuwa nayo wakati wa nyuma. Matora maingĩ ma Kwale macokereirie ũruru wamo kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirie nyamũ cia gĩthaka mĩgũnda-inĩ ona hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Kaju ya kurehe thayo na homo na urumwe bũrũri-inĩ NCIC nĩrerahĩra makinya marĩa itacoketie harĩ kũnina mathĩna ma gwĩtahĩra wa mĩgũnda na kũrehe thayo. Manĩrĩire ũhoro ũyũ igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa mĩaka 3 na gũkorwo macokereirie thayo ũkabi-inĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ololuasi Narok. Wanjirũ wa Marubu ena riboti ĩno. Ũkũngũĩri wa mĩaka 3 ya wĩrahĩri harĩ makinya marĩa matacũkĩtie gũcokereria thayũ ũkabi-inĩ, kanjũ ya kũrehe thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ nĩ ĩtũgĩrĩte aikari a Narok nĩ kũnyita itemi thabarĩ ya kũrehe thayũ na ũiguano ũkabi-inĩ. Kanjũ ĩno yugĩte ĩrĩ na gĩkeno kuona aikari makĩgwatĩra title deed ciao thutha wa mĩaka mĩingĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩkoretwo na nditimarano cia mahinda kwa mahinda. Ambao hawajapata titles yao karibu miaka 20. Jamii ambao walikuwa wamewauzia shamba leo wamewapatia hizo title deeds, na hiyo ndio future ambayo tunataka kuhakikisha kwamba kuanzia leo hakuna kurudi nyuma. Munini wa komishona wa kaunti ya Narok augĩte thirikari nĩ igĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 230 iria igũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mathomo, ũgitĩri na waki wa barabara. Tulipata mgao mkubwa sana wa equalization fund under the national government, karibu 230 million, na already tulikuwa tumeprioritize hii barabara. Tumepeana proposal itengenezwe as a security road. Aikari nĩ merahĩire thayũ ũyũ amuona arutwo nĩ marahota gũthiĩ cukuru hatarĩ wagagu. Kwa niaba ya jamii ya Ogiek nataka kusema ya kuwa ninaunga hii siku mkono sana. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Anyiti itemi mĩhang'o-inĩ ya ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marĩkĩtie gũthondeka mũtaratara ũrĩa ũkũmatereba mĩhang'o-inĩ ĩno o ũndũ ũmwe na kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Isiolo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhatĩrĩrĩkĩte nĩ thĩna wa ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie ihinda iraya rĩa riũa inene. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Nĩguo kũhĩtana na moritũ marĩa maumanaga na ũcenjia wa rĩera, thirikari ya kaunti ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na ikundi citiganĩte cia ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cithondekete mũtaratara wa gũcitereba mĩhang'o-inĩ ĩno. We have converged here basically to validate the PCRA or the Participatory Climate Risk Assessment report and the County Climate Action Plan report, which we've done that successfully. And we are very glad as a county we've been able to manage this in due process.
and we've been able to meet the deadlines that were required. Mutaratara uyu uria ni wa miaka 5 ni wa guthathaura makiria mathina maria makuruhanitio na ucenjia wa riera kaunti-ini ino na uguo kuhe mwerekera wa kungethanira na mathina maya. The community has been thoroughly engaged in and due process was followed, and in this way we've managed to get very extensive feedback from the community, which will be used, which has been used in the county in deriving the county climate action plan. Yeah, so this document, or rather the findings, will go along in contributing to adaptation measures, also in line with trying to come up with a resilience building in the community. Actually, that's the purpose of the whole document. Niguo guthondeka mutaratara uyu ni makuruhanetie muingi na oho makiuga ni meguthie na mbere kukuruhania makiria ikundi cia ayuthi na atumia uhandi-ini wa miti ugethi-ini wa mai na ukuria wa mithemba ya irio iri itiragia riũa rinene. We are just from a prolonged drought. Actually 60% or even more than that of our animals are perished. That's now a livelihood threat. So we were able to sit down with this community and analyze the hazards or threats that emanates from the changes in the climate. Kaunti ya Isiolo ni kumwe kuria kuhatiririkite makiria ni thina wa ucenjia wa riera uria ucungiriirie imera ndaya cia ng'aragu. Ngiri Fotera, iNooro TV, Geto wa Maria wa Muigana. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni KEBS. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhetukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spar Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Wa Mwangi ene kiwego mire oko muthi guthire atia reke ngwire lita imwe uga igiri ithatu 39 ati 39 yes kuma ri niki kuma twanjia kuhuthira Max Pro Plus ati Max Pro Plus ni kuma kwa Pioneer Feed na reke ngwire sothia nyonete biu tarutaro neno ri nyona uria nyorokete ugima mwega wa mwiri nagona huthira Max Pro Plus Dairy Meal ni undu wa wingi wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwetia ndume na ihenya, kogwega kuhenja o mwaka na ng'ombe yaku igaikara iri na riri na mwiri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ironeka duka-ini ya irio cia mahiũ iwe gukuhiriirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Wewe riragĩria Mugunda Prime. The Harbour Land Limited mena project ijeru iretwo The Harbour Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance ukariha o kahora kahora. Buku buloti ya kuomuthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 na no share wa afisi shito The Harbour Greek Towers Roiru kana Elika Plaza Thika Town. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Jitago Kenywa Wairato Kuma Maonalat Limited. Jitago Martin Kamau Kuma Farm Ventures Limited. Zakaria Kariuki Dirangu mwenye kampuni ya Vavent Properties Limited. Jane Bayu, team leader here at Tamara Realty. Dominic Duku, murugamiri munene wa kampuni ya Home Point Investment Limited. My name is George Washiri, the CEO of Develop. Fred Kahura, Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Jitago Engineer Waweru, Director Vinkley Real Estate. I am a member. And I'm a member. I am a member. Neither tukita gushokia mwihoko thogorini wa migunda. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Tukera andu atiriri onoko wina stress geria kumimanage uri ungihota tondu nirachangia uhoro wake wa cancer. Kwirite maita maigana wikare haraihu na run bill uregaga guthikiriria niki mibango yaku ya wana ndakwira wikare nayo. Oriro wendo oriro wendo oriro wendo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. na tugacokereria na tugithi na mbere aikari itura ria Ingavila gicigo-ini kia ubunge kia Malava kaunti-ini ya Kakamega ni marenda minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki kumateithiriria gwetha kihonia kia ngucanio cia kuria wabici cia gicigo bunge kia Malava kiagirwo ni gwakwo. Aikari maugite kuri na njama ya gwaka wabici cia mubunge mwena wa Chikutse makiuga itura riao anirio rikinyaniirie ikiro cia gwakwa wabici ici. Ni moritie munini wa commissioner gutigirira kuri na wiganania ugai-ini wa kigina kia ukuria wa matura na South Kapras ile ya the initial boundaries. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba ukiangalia vizuri vile umefanya, MP alichota mali zote zikaenda karibu na nyumbani kwake, kwa sababu kutoka Malava kwenda kwake ni karibu na ni kwa ukuta ni kando kabisa, sio mambo na katikati. Alafu namba 2 tukakuja kwa MCA bwana David Ndakwa, naye akapepa tena sub county headquarter akaiweka ni 20 meters kutoka kwa nyumba yake. Mnakubali hiyo kweli? Kwa resources tumepoteza vitu mingi. Ile police station ya Malava imejengwa kwa pesa yetu. Ile hospitali tumekatwa pesa ya wakulima tumejenga. So we need to have equality. Tunaambia Madam ACC, yeye asilale DCC, asilale upande ya kwamba anafanya vitu ya mheshimiwa ama ya MCA. Sisi tunataka kujua ni mfanyikazi wa serikali, tunamlipa pesa yetu, taxpayers money. Gikundi kimwe kia andu aria mari na mawathe kana wathe wa maguru kuma kaunti-ini ya Nyandarua nikiunganite na kwambiriria tabarira cia gwikuria na gutwarithia miturire yao na mbere ona mari na wathe. Ameba gikundi giki aria magite na mawathe wa maguru kuma na itumi ngurani mehitite kwaga gwithikiriria kana kurora iguru andu angi na ithenya riu makambiriria tabarira cia urimi iria maugite ni hotete kumarahurira miturire. Angige Wanyamuno wena ripoti ino. Giki ni gikundi kia andu aria marengetwo maguru mwena wa engineer kaunti-ini ya Nyandarua. Ameba ya meyumbire na guka hamwe na muoroto wa gwikira na hinya muturire-ini na makoretwo makihurwo njeki ni thibitari wa kwa Ngothi, na haha niho tugite mweke wa guthikiriria ng'ano cia uria amwe ao morirwo ni maguru mao. Ndagwite na ngari 207 na ikiuraga andu 11 gitigara na ningirengwo maguru mothe meri na nindagerire maica maritu muno maruo na mathina kinyona kundu nderiragirio ingikua no ndiagikuire no nindonire Ngai ari hamwe nani. Ngiariria mundu ndimwire angiona thina mugima kana ko aciaritwo na wathe
ndakanemene na ndakanakue ngoro tondu no akorwo kindu gia bata kuri andu aria angi. Niguo kwiyukiriria muturire-ini, tabarira ino ya urimi ni imwe gikundi giki kiria kiitaga Legless Group Network gikoretwo gitabanetie na makahota kwigira kanyamu muhuko. Tuna spinach kana thukuma turahota kumbithia na ciaikara ta mwaka umwe itari thuku. Kindu kiria tungikorwo tukihoya thirikari ni tuteithie uhoro wa tuheo certificate ya KEBS nigetha tuhotage gusupply tuheo gukinya tenda tugasupply wa konta mashukuru. Wathi uria munene muno ni wathi wa kwenda guteithio. Kiundu kiu nikio tugeregia ithwe gikundi giki kweheria thiini wa meciria ma andu. O kaunti-ini ino naguo cukuru wa ciana iria iri na mawathe ma kuigwa mwena wa engineer kaunti-ini ya Nyandarua ni ugunikite na mutambo wa thitima iria huthagira riua kana solar panel wa kuhiuhiria arutwo mai ma gwithamba kuma kuri minister wa tene wa mai Cecily Kariuki, mutambo uria utanyitwo kuhuthiria urugamiriri waguo murigo wa kuriha thitima. Twokire na tukinyitana o mwaka wa 2021 na tukiona cukuru ino no tumateithiriria na tukiaraniria na society ya defu na neo national na magitikira ciana ici no citeithio. Nyingi inachemshwa na security wa usiku. Saa zingine kunanyesha, saa zingine ni mgonjwa, tunapata changamoto sana. Sieti kila siku watoto wataogea maji moto wakati hakuna kuni, wakati mwenye kuchemsha labda amechelewa, lakini saizi tuko sure watoto watasikia vizuri, si kuoga peke yake. Watafulia maji moto, watafanya duties zao na maji moto. Atongoria a gikundi giki aria maumagaritie Ciciri hari gwikira mutambo uyu makiranira gutambia thitima cukuru-ini uyu wothe niguo gutigirira indo iria ciothe ihuthagira thitima ni ciahuthika mahinda mothe. Kiribotera iNooro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Rogers Akieng kuma itura-ini ria Mauche gicigo-ini kia ubunge kia Joro county ya Nakuru ni muhotani wa kiumia giki giothi-ini gia kaende jackpot ruguru wa shabiki.com. Akieng uria ni mutwarithia wa nduthi ahotanite ciringi 500,000 thutha wa kuratha mibira 12 hari mibira 13 mbeca iria augite kuhuthira kugura nduthi ingi niguo kwandandura wira wake. Uria waratha mibira meigi hari 13 niwe uinukaga uhotani-ini giothi-ini gia shabiki kaende jackpot. Inakuanga real na inasaidianga sana, na naambia washiriki wengine washiriki kama Filifio mini fanya hii pesa 500,000 nitanunua pikipiki, ile pesa itapaki nitumie kwa matumizi ya nyumbani na niweze kusaidia hata au wengine wadogo. Wakenya zaidi wanazidi kushinda ndani ya kaende jackpot na shabiki.com. Kama Rogers hapa kutoka Nakuru siku ya leo ameweza kwenda nyumbani na 500,000 Kenyan shillings. Pia wewe hapo waweza kuwa mshindi wiki ijayo na the guaranteed 500,000 ndani ya kaende jackpot. Kucheza ni rahisi. Nenda kwenye M-Pesa menu yako, weka paybill number kama 290063, account number weka KJP, kisha weka 50 bob kama amount, weka pin yako ya M-Pesa kisha tuma, na unaweza kuwa mshindi wa kaende jackpot wiki ijayo. Kaende jackpot korogwo ruguru wa shabiki.com. Na hau niho turatirihira mutaburuko witu wa Mĩaraho ya umuthi. Gatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya iNooro TV ina mbere na kwirorera ceceni ya iNooro TV thaa ciahanda thaa 10 ni gukorwo na mutaburuko ungi wa matemo. Nijitagwo Ken wa kuratithia thayo. The Harbour Land Limited mena project ijero ereto the Harbour Mountain View Estate. Iria iri mwena wa Gofeti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250,000. Buku buloti ya kuo muthi kuhitukira na baito ya thimu 0707 177 177.
If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngimera cokaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Thutha wa kurikia Tulivu Gardens Phase 1 na kuheana title deeds, Riziki Greens Real Estate Limited riu nitukureheire Tulivu Gardens Matu Phase 2 irio ndagika 10 tu kuma Matu town wena ngari na handu hega ugereire barabara iria riga gwikirwo rami ya Kivandini Masinga bypass. Wigwatire brot ya 50 by 100 na cash offer ya shilingi 299 tu kana installment offer ya shilingi 333 urihe 50% deposit, balance urihe na mieri 6. Tuhurire thimu 0716-799-199 umenye makiria. Riziki Greens Real Estate, settling families, creating communities. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Msalaba ndiyo asili ya mema. Nitatua mzigo hapo. Nina uzima na furaha daima. Sioni haya kwa Bwana, maana kwake nitang'ara. Hata wacha roho yangu wala kunikana. Nina uzima na furaha daima. Njooni tufurahi pamoja. Dial *811*344# to get msalaba. Ninyedete prachi. Mami nake niguo areciria. Aca, ndigwiciria no guthi uguo. Ndia ni mundu muritu, njira kiria gitumire ere prachi maundu ta macio ona nginya makiuma hakuhi kurwa.
Were udarahetia mami. Wetagire kuiguithia baba wanyu. Mutarire no mwire no wetekirite kuhikania. No muiguithia ati wendagirwo ona hanini ukorwa akiingira gikeno kia mwana wake. Project ino Optiven turawikirira wire thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300.